O rĩngĩ mwĩroreri ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ rĩu Njeri wa Muigai wa Njoroge nĩ akĩhutĩtie ngoro cia Akenya aingĩ na thutha wake gũgĩkorwo atĩ nĩ agĩtwarĩte kairĩtu ka Muhiko gagagĩkorwo gakĩjoina form 1. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri o hamwe na Muigai wa Njoroge rĩ, nĩ magĩkorwo magĩ-promise na magĩkiuga atĩ marĩgĩkoragwo magĩ-take care ya ciana ici, na rĩu Njeri nĩ agĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhingĩtie kĩĩranĩro gĩkĩ, kuona atĩ nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩtwarĩte kairĩtu gaka na gagĩkorwo gakĩjoina form 1. Njeri rĩ agĩkorwo agĩshare this wonderful information harĩa page-inĩ yake ya Facebook, harĩa arataragĩria maũritũ marĩa maragĩkorwo makĩhetũkĩra kũrĩa cukuru-inĩ, kuona atĩ maragĩkarire kũu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no mũico akairĩtu nĩ karagĩkorwo gagĩkĩingĩra form 1. Njeri aragĩkĩandĩkire aragĩkiuga o tao, we sema kupanga line tangu morning hadi jioni, but haki ukiwa na hawa watoto huwezi boeka, tumecheka hadi tukafukuzwa kwa hall, but all in all my baby girl has joined high school. I'm so proud and happy for you mama. God, I thank you for your love and grace. Umuthi ngukoma ndĩ mũkenu. Koguo rĩ, ĩyo nĩyo information ya Njeri wa Muigai wa Njoroge agĩtarĩria atĩ nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩtwara kairĩtu ka Muhiko na gagĩkorwo gakĩjoin form 1. Ngũririkania atĩ Muhiko agĩkorwo akĩhurũka rĩrĩa kairĩtu gaka gagĩkoragwo gagĩgĩka kĩgeranio gĩako gĩa KCPE. Rĩu Akenya nĩ akenu kuona atĩ ciĩranĩro iria Muigai wa Njoroge o hamwe na Njeri magĩkorwo makĩrĩra Akenya atĩ marĩgĩkoragwo makĩrora famĩlĩ ĩno ya Muhiko nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩcihingĩtie. Na kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgagĩkiuga atĩ Njeri nĩ akĩrutĩte wĩra mwega, na tũgagĩkiuga atĩ kairĩtu gaka nĩ gagĩthome wega. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.